na nindakugeithia mwiroreri na twambite kuoya thabari tuthiete itura ria Gatundu haha handu hetagwo Kimunyu tuthiete gucemania na muiretu wiho wari Dubai na agikorwo na thina muingi muno no ngoro ndaikarire Dubai ihinda inene no Dubai aimire mundu utari wa kawaida na nigetha tumenye uhoro makiria niki kiarire kingi kitucemanie na muiretu ucio tumenye kiria kiarire kingi no ria kurathi tondu tugaga thino ya Ngai andu ni marisikaga maundu maingi kungi uga succeed na kungi ugatonyerera koguo thie na mbere gutufuatirira wega nginya tucemanie na muiretu uyu nigetha atwire ni atia gwathire nigetha maica make makorwo maki hana uguo mahana gaka no nginya ndigirire ni goka wega itugo ni uci ndora ni rothe gwamenyeka ni uci tuthi haria twarie na cucu wega ni horira gike muno otige hora mundu wani twathi haria twarie na cucu wega ya tumenye riri what next ni ndia kuyo gwikara nginya sete nginya sete kana ndehera nguku nginya nguku ni ukuria ni nini atothi ayo nayo na ikarira muno tuthece mundu wakwa we ni tihati mtu wangu kaidi tuka Dubai nima kaidi tuka Dubai niko gaka ayo katogoro ngina asa tigano ni guchoma ni guchoma no tuikarira rio ine muno tige ni soka ikiruru-ini ukaha kiruru-ini mundu wakwa awe ni kio taiguithania nake kabamuka ngioka nake abo tige no nya niki ania kondo ndathi na yu atiriri ni nini choma nice choma gaka ni kwa uci andu makoto makiuria uci eko uci ni uyu na kaitu karia kadutithirie wira muritu muno kwariri ya tungire guturirwo ngokua iguru madi sadi madi kwariri ani ndio mathiko mare mari mustano thutha mathiko ma mwari mustano ituguo thutha kaitu karia ndacemania kukuria ruiru mutumia bebe ndacemania kuria ruiru ni ogwa abo tige ndacemania kuria ruiru andu ingi ni moe uzi reke kure ngirehe uci nginya guku muci umuthe ndiganjuke muthenya tuke tuone cucu twarigire itha ani mekorete mama muthaiga abo tige niga tumenye uci uria tungihota kumuteithia tondu uci nduguturekera giothe huthirite githi ndukunjira ngereire ciothe ogeretwo ndukunjira ngereire ciothe ogeretwo ni ogwa tuthiro cucu na ranjiria haria na kamundu kega ituguo we reke tutwarane wega na niga tutigirire uci ni ikara wega tondu gaka kairetu ka very smart na mundu wari Dubai uyu murona ha no nake ngoma tondu ndari thoni akana kairetu kego itiguo isi ndeto no nginya tuciari tabarira ni tuciarie no nginya tuciari kabebe la Nana mwana wako kaje tige horera ngura ndukaguithagie indu no ndathiruka ndora bara ni undu waku njuke ngurore ekora gata ukuona tena nikithonde kuriraga kuona rira niki asa tigana ni mambito irima ni akuire horera nini horera uno waciathi mamu wanyu itugu aiko ndugitie kumaka kenda kienyigira kora ndaikara starija kureke ndatuikare hana ndikari ona na njakire muno takire ni ngwathe no nginya ngwathe tondu twi ndugu ndora ngateithia tari kwarogio ra ukatukare ha tuikare ha uguo twaranirie wega tiga kuhiukirwo aya kairetu gaka kanjanagia mwaki korera tabohorere riu cucu githi kairu gaka ni ka muiretu waku cucu ni wa mundu kairetu gakorona guku ni kunyitanaga guku tondu cucu no anyona muthenya riu cucu ni ndeigire muiretu ndegũikara ndekurirwo ni heho nja ngimurehe nginya guku ndwandika bia ni tora kangandani na tuli ndu na atiriri niwe kwega ni kunjiterera wambere thengi ni kunjiterera githwe njiterera biu na wathagana niwe guka kunjikira matharu mbere ya cucu
Atio tidoke Julia Siuri, kira gya kore haria kione radio mutona. Ai mami. Atri. Iwa mo hoya kai toro mo kai tukaka ka dora mo aki. Zoya video kiera. No. Ogo tara ka meme. Rana roya makaigo gusta tabi ha. Moka gina na. So. Mwana oyo uri toro ni mwana waku yo nakuru matikana akiri. Oyo. Ruita so kuiniki. Mite ngafundi he. Na wajeri alita madara hidari ganatia. Mario mwe. Bekaria madara hidari ganatia. Ande kiagua ko de gadani. Ore ana ni dena. Omo ta ja ko. Toki. Rakire na gua ko mwana no agia. Pige toki tara. Okato ni dena. Ana ko kuruma dirada. Loke. Dada gadani na gua ko bata de kiote. Apa wika. Doki ke hore. Ugo manya pia kwa ura guo ciothe ha. Ndukaure woi ndaguthenya. Ndukaure. Ni kuno ni mwana. Mwana ni kuga ati. Ithu tutire thina itagaka. No wega gukimenyerera. Kora kire gada biere waruta haperi. Iti hore ga kuno nduki. Niki wandehera ndirenda nguku icio ongikoni cio ciratuma ogue takihi. Yoki ndana ngu. Kai ni ke wagithie. He. Kaba orage susu. He. Atiriri maitu. Wikara kana mwire tu uyu guku. Kana guku no kuhuru. Bana ndina bata nawe ya. Nie ngina bata nawe biu. Githi ndi akora ni turatwara no guo ni ndu wa kiria sans. Ndu wa gutha nginya kiria haho ni ndu wa sans. Iyo ni mikorogo kaniki nume kamwe. Aja tainuka. Ama goro inuke. Atiriri. Itumutaga atia? Tumutaga Urusi. Mere ko. Oyo. Usi. Ni usi. Usi na yuko kemenyeketa guku ginya driver cia nduthira njira. Usi kwa hari oguo kidogo. Usi. Ruwa ko tutiganio thiku. Ani akore rugano ria rwarire. Tabohe karugano gakura warwarire ora gwathire. Na ora gwathire. Na nduketigire mwana wa ndigura maidia. Ori aria. Asa niwe. Aria mundu wakwa. Etikia ndina gitingo. Maidi mafala. Etikira tukujariria wega. Etikira kujariria wega. Ona ire ngiri. No ona igiri. Mbeca ti thina. Nyite. Atiriri. Tabohe karugano gaku ka Dubai na ndugetigire cucu njira gwathire. Yakune. Etu. Ndire. Yakore ndukumune. Bia ni ngukunengera. Githĩ kwenda kũgũra nginya nguo? Oiga ndĩraria na niĩ ũraria na cũcũ. Aca ndĩraria nawe. Githĩ ndioka harĩa my dear. Nini. Tara thani ici ciaku. Ũmũthĩ ndĩraria nawe. No ũnjonore. No ũnjonore. Ngũrehete nginya ũtukũ. Kabarete cio. Atirĩrĩ. Kabarete cio ũnumaga. No kũrumaga. Sister yakwa kuo. No kũrumaga. Ani. Akũrumagĩra kĩ? Yeto onake. Akũrumagĩra kĩ? Ndikwaria toke. Atirĩrĩ. Tabotiga na mama twari horo wa Dubai. Dubai waikari ihinda rĩigana atĩa? Ndiraria. Nĩ kwaria. Nakwa kwaria nĩ zero. Ĩtikĩre kwaria. Ngiri nĩ ngũkũnengera Ndĩra mbere. Wenda ngiri nĩgetha warie? Atirĩrĩ, ndamba ũnjĩre rũgano rwa Dubai. Ngai. Ino me ona tarĩ ngono ndĩnacio. Ũmũthĩ ci igũrũ. Ndirari to ngiri. Okatio ũrehe merĩ. Ndakune tutigokiumirania ndirakiaria. Ukumenya ũmũthĩ ndiratambũra onao. Nduraria. Dubai kare ate gwathire we. Ndiraria Ngai. Nduraria. Aya nĩ ngũthiĩ ngũtiganie thi Kamunyu. Aca Kamunyu nĩ ndagũtwara tutwarane Kamunyu na ngũtũthiĩ tucere Ruiru hama besti maria maku. Njaragia ndanyita mbia ndiraria. Oguo. Rũre nda mbeca cigana? Merĩ. Na merĩ ngũgĩkũnengera cikire. Nengera meci. We na thimũ ngũtũmĩre. Au. Ya mũthuri wakwa. Ũrĩkũ? Daniel wake guoko. Rehe ngũhe namba. Atiriri. Okia konda mũtwe. Ndirakũrĩa mũtwe waku Ngai wa matu-inĩ. Ngari ũrĩa gũtarĩ. Ĩni. Karugano. Ngari ũrĩa gũtarĩ. Ĩgĩtwa haire karugano kega. Ĩga mami amwe. Ndũkĩmbuthiki. Ngai. Matuma igutu kuringita githekagwo. Sorry ni wakenjarie ni kare haha we Ũrĩkũ? Ore mwana. My name is Rosemary Nyandia Wambui. I am 30 years old. 30. Yeah. And I feel like I'm pregnant. The one I don't know who is it. Nilianza na depression 2017 after kutoka Dubai. Niligonjeka ulcers
bwanangu akakuja huko akauliza shosho ako wapi mtoto na bibi, akasema ako Dubai. Hapo kumpe namba yangu, akanipigia akasema ati sitafanya kazi. Nikarudi nikadipotiwa, hata sikubeba manguo. Kufika huko nikanyoa dread, akabeba 2 akaenda kuniroga. Shosho na yeye kukuja huku nilikuwa nimedhukuma 120k, nikabaia sistangu simu na nilikuwa namtumia 20k per month. After hiyo kukuja ananiambia ati nilikuwa natumia wanaume, akanipea 230k dirhams za 27 dirhams na 30k cash. Kutoka hapo nikatoka huku na depression, kwenda nimerudi na bipolar disorder. Niligonjeka date 29 mwezi wa 9 hadi date 11 mwezi wa 11, wakalipishwa 55k, wakaweviwa wakalipa 24. Sasa shida yangu kubwa ni mtoto ni mwisho kumuona ilikuwa 2019. Alichukuliwa nikiwa huku na mtu anaitwa Helen Wamboi kama mamangu wa Murang'a. Akampeleka Children's Home Kayole, akasema acha ni adopt huyu mtoto, nitamrudisha akiwa 18 years. Sasa yako na 10 years na niko na miaka 5 sijamuona. Hiyo ndio maana anapiganga shosho anipe mtoto. Nimemuuliza akasema hata inipe mtoto hadi akue mkubwa. Hivyo tu. Thank you. Oka. Pare kia mera tahiti. Soka haria mundu wakwa, soka haria. Soka. Ndukarugira baya. Aya, ikara hari mundu wakwa na wahaya ni kariwa, ikara hau kidogo. Riu ri, reke ndeithiririo uyu kidogo nyita haha. Ni wira kwa ni guteithiriria. Wira kwa ni guteithiriria. Kenjigirira haha susu. Riu ri, twakinya ha mwana, ukaneo mwana ki? Akinya 18. No watumire wanyitore depression ukaji kuhuthira indo icio huthagira. Taneanire mwana gwa cifu, nie baba ona cucu nani. Akira mure after 3 months ngamwana gacoka nake. 3 months ciake citikite miaka 5. Angindehera ndimuone acoke nake nie ndaiganira. Uyu ndi nake ndaciarai. Uyu ni ngurera ni maikare no cio bata ni mbica kana mwana no ndienda mbica ndirenda oke maigaga ati oka ni gucokana githomo na thutha tari wa mbere guthoma na kiuria ri ukoretwo ukihuthira ndicio wanjiri huthagira nundu wa mwana ukahuthira kina na kuma irio ni cucu ndi yakwa auntie uhuthagira bangi Cosmos Red Devil ateni D5 modicate methana kiga hau wega kinyite wega mwakwa Cosmos ni kambuni Red Devil ateni D5 modicate gutheco methana gutheco ganywa msine ni maguta ma ndege ganywa bangi kiroko na gishash ganywa gachave ni baki thigara na njamba na sanga na girbisi ya 1300 leo thaa ici kiria huthirite no bangi na baki na bangi niwe kuonetie ru bangi ni eyonagia kuruta wira na kurua ina kuhura cucu wega no muhure wega ni ndiramuruta kiremba na ihiga riria cucu ndathimite mutwe ndiki nikwa kunengera mwana cause ni mwana angine mwana tutikorania acoke ajira nyumba ino aneire ni mosari asa no ne tawugura hiukiro nake cucu hiukiro no gatindu atangiuga riu ri mundu wakwa ri inerusi katathi hamwe niguo mwana angiuka ri nawe no nginya wambe witikire kugarurira itiguo no witikire guthie thibitari uthie kundu mutwe uke soba nigetha mwana waku kahota kumurera wega thibitari no ngomire haha baby haha na baba we hau ni ndi baba o kwanja ndienda kumuona hakuhi nawe ati akomaka mundu wakwa githeri kweria ni nini riu ri horera riu ri turiga atiriri ni twa baby yaku wathie Dubai ugithia Dubai waikari hindari garatia hau ni horera 6 months 6 months from 2017 January hadi 6 na Facebook wadi magutaga ati turno Rosemary Nyandia Wamboi no riu riria njuikaine ni Bianca Dubai wekaga atia Aboi karibu abotiga mundu wakwa Dubai wekaga atia Dubai Meidi makaithambitie cioro guothe makaikaigu ndukamake ni cioro kamake ni cioro haya bathambirie cioro hinda rigana atia Dubai mieri 6 yakiriro thitima boti atiriri Dubai waikara mieri 6 niguo haya wacoka na guku ri mweri wa 6 2017 no wahana gogo we Dubai ndari kitu ate ndio ajirite kinya na bioki ndari na mazida ndori ya maeni ru koretwo ru maisha mahana ono muthe wakingenia muno kire mutheru ta hiti uthere tondu ni ugukaga ngwa na cukura aya wetha ba wajigua takorera ngina ka boxer
Ruri ni ndĩrenda ũteithĩke itiguo no wĩtĩkĩre gũthiĩ rehab ũthondekwo maũndũ magĩre rehab ĩho no ndaganoke ndagoke wanjĩ thaa ici rĩ tondũ nĩ tũrabatara tũmenya atĩrĩ wĩna maĩ na ihu wega ya mĩeri igana na thikũ ithatũ ũmũthĩ no wĩtĩkĩre ũthiĩ ũthimwo tarĩrĩ aku atĩ ũthimwo asa atĩrĩrĩ nĩgetha nawe ũmenye wĩna rĩo nĩgetha rĩrĩ ũtige ũkĩnduka kĩhũrithania thĩ wĩna gĩkanĩ gĩakwa nĩ ngũthimwo ndiraria rĩngĩ nĩ kũgũrũka nĩ riũa tũtigĩthi kĩruru-inĩ gũtirĩ ingĩ mũrenda ndeto atĩrĩrĩ no nginya tũteithanie karaha rehe iburi nginya nĩ athiginire nĩ njamba reke ũguo no nginya twarie oite cia baby nĩ arire ngai na ithe ndwanjĩrĩ ndũkamũikare haha na mũndũ waku nĩgakũhorere ngai wa matu-inĩ rĩu mũndũ wakwa rĩ tahe karũgano kega kau ka Dubai wega rĩu wega biũ haha keruru niĩ ndiracokea tũrũkwaria ũcio mũndũ waku ndigateithio mama itũ ena prado kenda tuoka mwana ũkarĩguo ũrarerembũka ĩni ngũreheire mũndũ nini eta mũnyitire kaniĩ njohera ngarĩrie ndĩraci nĩ atĩ itaiguĩte ona inyuĩ mwaboa nĩ atĩ itaiguĩre na cikana gĩtambaya-inĩ rĩu wega waku nĩ ũnjũĩ na nĩ tũrakĩmenyana ngũrĩa ndahona ngotoke unitoke ngũkũ na chipo unitoke atĩa ngweherere thiĩ noyo rĩu omene manguana asa ndakwana amũrehera nguo na thimũ rĩu thikĩrĩria mũndũ wakwa saizi yaku tũtiramenya na ndũngĩkĩra nguo ngũrũ ndenda wĩkĩre nguo njerũ anti tiguo rĩu atigana ũracamũka rĩ niĩ ndĩrenda ngũteithie ũkorwo wĩ mũndũ mwega gathuri gaka cũcũ rĩ cũcũ rĩ nĩgetha cũcũ ũtige gũcinda mũkĩmbĩbicana na cũcũ tiguo ũtuĩke mũndũ mwega niĩ ndĩrenda ũtuĩke mũndũ mwega nĩtũrathiĩ kũngũrĩra bangi rĩu ngwamba wambe ũrĩe wahũna rĩ kuma hau tũmenye nĩ atĩa bangi ũnyuĩte ihinda rĩigana atĩa 7 years mwaka mũgwanja mũthogoto mũikaraga mĩaka mũgwanja toguo 749 maguta nĩ hĩndĩ ndĩrambirie ndakũnungĩrĩirie watahiti tũtahi oya koe sawa nĩ mũkũrũki nĩ tũhanaine biũ tũhanaine niĩ nĩ tũhanaine rĩu ũrahaire ngima ng'andu ũrĩa ũratheka ndũmũgũrĩra ngũkũ rĩu gotindo kĩnyenegenia hana nĩ ngũgũragĩra nginya ngũkũ ndangĩkũgũrĩra ngĩkũrehe ũtukũ gũkũ gũkiuraga mbura nene na nduma kĩmere mahe ũhoro ndiramenya mũndũ wakwa oi rĩu rĩ niĩ ĩyo na manua tambehere wa ngai baby nĩ kĩranjĩra ndĩ na manua kĩahanĩriai yani gũkũ nĩ kũhũthĩ tarĩrĩ baby tũkĩmũria ciũria cikĩigana ona ũkĩmũmenye wega nĩgetha kũrĩa mũgũtwarana rĩ nĩgetha tũkũme tũkũteithia mũndũ waku atĩa ona mwaganĩrĩirwo mũrakina kĩrĩa etagwo atĩa mwĩrĩ akwĩre etagwo atĩa Ndino. Denu Mavera Waiga wina BPD una coping agenda stress borderline personal disorder tuire na githongo kirito tagui ati borderline disorder BPD bipolar disorder borderline personality disorder kumaintain ni kukunywa benzomenzo na hawanipeagi pesa sasa nimekunywa Red Devil na Cosmos ya White Chatain ndio zinanionyesha kuua mtu nilikuwa nataka kuua kale kakitoka na huko kale kakahurumia jukali nipe githeri na drugs unatoanga wapi pesa za kununua sinalala na wanaume wewe uoni niko na madharaita uoni ni uramuria wega ikara yo guo inaruse na arumea ni magutunyaga kana urihagwo atia aria githongo ni ndigwae kwa na hawa wanaume wanakulipanga wengine wanakatana pesa ama inakuangaje wengine wananiumerera wengine wananilipa how much awe hiyo ni siri yangu more than 1k
more than a K. Na hizi contraceptives unatoanga wapi? Si kwa serikali, hospitali. Eni. Nitora ne juraga, uga nyuka juraga. Mwe ngora jiraga fu. Ni ngora jirwo. Yathi kunywa kire gothe kinywa. Yo kanywe. Ni ndukumakia. Ngai. Riu uguo niguo aukaga. Ogoka haha. Andu kana he irio na ngikora ngikua. Riu ri hatikire thina. Mathina ma mothe maimire Dubai oka guku. Aima Dubai tondu auka Dubai. Niguo baba. Thio Ngai no umurute. Niguo. Tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku. Niguo. Mwana uto muiga moko-ini maku. Niguo baba. Murithie tu no mumenyere. Niguo Ngai. We niwe twatigira gikara giki. Niguo. Twakuhoya tu twaguthaitha. Roho wothe muru Niguo. urocoka kuria guothe umite. Niguo baba. Makinya maitu Ngai kana reke. Maimwo thutha ni maroho. In Jesus name. Tohana twacoka. Niguo baba. We tuthie. Niĩ ndiendaga makinyire mbete yakwa. Ego ne kwanditina ne gukorera. Ai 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 Yesu Kristo. Ngai. Muga mwana ka interview ici nĩ nditũ na reke ndĩmwĩre atumia aya ongo he mutumia Suja na Komando. Cucu watwĩra wega atĩ hĩndĩ ũngĩtuoka haha okire ũgĩthugumĩra. Athugumĩra ara ngĩthuguma. Ndemo hingĩra na kufuri. Hinga. Ngai atĩ watũigua ũgĩthuguma. Rĩu nĩmo maica rĩu. Nĩ guoya. Ĩ?